Ah, good. Thank you, thank you, thank you, mwiroreri, asante. Murugamiriri wa atumia kaunti ya Nyandarua, Mũcimo wa Irimũ Gĩtaũ, akoretwo agĩtanaha na ikundi imwe na kũmahe mathaburia, mĩrĩngĩti na matangi, na agatiganĩria ikundi iria ingĩ. Njokie? Ĩ, no mũcokerie. Ah, good. Mũcokerie. Magu nĩ ndĩmũĩ. Magu nĩ wa Njororoko. Etagwo Magu Junior. Magu Junior nĩ mũthuri, so ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ tũtingĩhe andũ othe kana ikundi ciothe cia Nyandarua. No mũhaka mũndũ andĩke proposal. Okay? Mwandĩka proposal, yũke wabici, ĩcoke ĩũke kwa GAF headquarters, ĩhĩtũkĩrio kũu nona. Na tondũ mbeca nĩ nini rĩ, tũtingĩhota kũhe every group in Nyandarua. Twĩ hamwe? And ta rĩu most of the things heanaga rĩ, tuge matangi, angiuga matangi nĩ auge every primary and secondary school in Nyandarua cina matangi. Nĩ hete matangi, na ndamaheire nĩ ũndũ number one wa corona. Ndingĩakĩoire itangi ngahe magu e wiki, never. Tũtiheaga mũndũ, na magu ũyũ rĩ, anahoya itangi rĩa gwake nyũmba. He. Ndingĩhota kũmũhe itangi. Heaga macukuru, heaga kũrĩa kwĩna thĩna, na macukuru mostly nĩ ũndũ wa ciana citũ gwĩthamba moko. Groups iria ndeithĩtie, ta rĩu nĩ ngũkwĩrĩte cia disabilities, kwĩ amwe maraiga ngũrwe, na ti othe, nĩ ngurubu ĩmwe ĩrĩa twahotire na ĩrĩa yahĩtũkirio ĩkĩheo ngũrwe, nĩ ĩraigana, nĩ ĩrendia. Kwĩ mararuga, kwĩna bakery nene mũno ya andũ a disability, acio nĩ tũhete. Twĩna in fact ngũkũ, tũheanaga ngũkũ. Matumbĩ marĩa me Nyandarua nĩ maingĩ biũ, na ngũkũ ciĩkuo. Nĩ tũheaga table banking, nĩ tũheaga groups cia atumia table banking. Hĩndĩ ĩyo Not, not, yeah? Na mbeca cigana ũheo? Mbeca cigana, Faith? Mbeca nini mũno, 6 million. Ya 6 million per quarter. So it's very little money. Ũguo nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, ndĩroyaga ngurubu harĩa, ta rĩu akorwo nĩ wondi, ngoya ngurubu ta igĩrĩ, ngahe kĩndũ kĩnini, ngathiĩ matũra merĩ, ngahe kĩndũ kĩnini. Na nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ, ithuĩ twarũagĩrĩra tondũ GAF nĩ ĩhotaga kũhutia. It's a social kitty, na ũcio nĩguo andũ matakoragwo makĩmenya. It's a social kitty. Ti nĩguo. Ti ya gwaka bara, ti ya gwaka mathibitarĩ, ti ya gwĩka maũndũ maya manene. Social kitty nĩ ya women rep. Gavana nĩwe wagĩrĩire gwaka bara. Nĩ kondo ka mũtumia. Nĩ kondo ka mũtumia. Gavana nĩwe wagĩrĩire gũthondeka mathibitarĩ. Na twĩna thĩna Nyandarua. Ta rĩu ira he mũtungatĩri ũrangorire handũ ndĩ Njororoko. Aranjĩra akorwo kwĩ hĩndĩ arakarĩte nĩ rĩu. Areciragia nĩ hũraga kĩmemia, no niĩ ndihũraga kĩmemia, nĩ kũmwĩra the truth. Niĩ ndĩ mũtongoria, Kamau. Nĩguo, ĩĩ. Na niĩ nyendaga kwĩrwo harĩa niĩ ndĩrahĩtia nĩgetha ngathondeka. Ona andũ akwa nĩ moĩ, tiga gũka kũrĩ niĩ kũnjĩra, "Ĩ mami mwega, nĩ kwega, nĩ kwega, nĩ kwega." Njĩra nĩ ũrahĩtia harĩa. Aya, rĩrĩ. Na nĩkĩo twĩraga gavana atĩrĩrĩ, gavana, thibitarĩ itũ ndĩrĩ na matagĩtarĩ, lobby ũreherwo. Gavana, ikĩra ndawa thibitarĩ citũ itirĩ kuu. No ngagĩ kũmũhũra? Niĩ ndihũraga mũndũ, no nĩ ngũmwĩra the truth. Tũkĩonaga marori ma Kwahĩtana. ndawa makĩhĩtũka kũu. Tũtimenyaga ithiaga kũ. Oh. Ta rĩu rĩ, reverend ũcio rĩ, aranjĩrire atĩrĩrĩ, aratwarire kana thibitarĩ ya JM thaa 5, karonagwo thaa 1:30 cia ũtukũ, na gakĩonwo rĩ, marauga nginya anga matirĩ anga na macini cia nakũ, maraheo ningĩ rĩbaro, mwana arakuĩrĩire njĩra. Nĩ mũkwenda tũkire o ũguo, twage kwaria, gũtikakĩrwo nĩ tũrahũrana? Nĩ reverend ũrĩkũ ũcio? Eta nĩ wa ACK. Oh, Eh, no, yeah. ndikũmũgweta haha, Parish ĩrĩkũ? no nĩ njũĩ nĩ arathikĩrĩria. Eh, parish Yeah, ĩrĩkũ? nĩ arathikĩrĩria. ACK yako? Ya Kalau. Okay. Yes. Haya, hena kĩũria kĩngĩ kĩa rĩrĩ rĩrĩ mwahotana rũriĩ na we nĩwe watongoririe ũhoro ũcio, nĩ kwagĩire na ũhoro wa celebrations, gũkũngũĩra kana gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mũraya wa Gĩthaiga gũthurwo. Yes. Ndĩrerwo atĩ deputy president nĩ okire na nĩ arutire tũthendi twa Ĩĩ, nĩ arutire. mahasla twa gũteithĩrĩria biacara nini twa bottoms up, na itianakinyĩra arĩa marongoreirio. Ta rĩu ũcio Gwathire ũroria atĩa? ũguo rĩ, ti mũndũ wa biacara nĩ okire akĩruta twĩ rũriĩ rĩ, aheanire 1.5 cia kũhe 300 persons. Ĩĩ. O mũndũ aheo kĩ? 5000. O mũndũ aheo 5,000. 5,000, 5,000. Ũguo rĩ, o andũ a rũriĩ rĩ, arĩa moĩ andũ acio rĩ, number one, hĩndĩ yothe gwakinya nĩ mbia, nona mbia cigũka, haro ĩrĩa ĩkoragwo kuo nĩ nyingĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtarenda kwanza maigua atĩ nĩ 5,000. It's a total war. Ũmwe agoka akauga atĩrĩrĩ, niĩ ndekĩire mũraya campaign, nĩ ingĩaheirwo mbeca icio. Akariganĩrwo atĩrĩrĩ, ciarĩ cia mũndũ wa kũhura iratũ, ciarĩ cia mama mboga, ciarĩ cia kĩrĩa, na andũ acio 300 maheirwo mbeca ciao na gĩgĩthira. No arĩa maracienda ndagĩka ĩno rĩ, nĩ supporters a mũraya kũu nĩ rũriĩ. Engineer gũkĩheanwo 1 million cia andũ a 200, na icio ikĩheanwo ona gũtirĩ kũndũ ũrĩ waigua gũkĩario ũhoro wa kĩrĩa. Na kũu guothe twĩna witnesses, twĩna mapastors marĩa mekire maũndũ macio mothe. Ona no marenda? Twĩna no nĩo mapikagi andũ arĩa very needy. Ta rĩu rĩ, ũngĩ andũ makĩambĩrĩria kũhũra mbeca icio, he mũndũ ũrahũra thimũ kũnjĩra, "Mami mwega, ndũĩ harĩa wandutire, we nĩ wanyitĩrĩire, nĩ wekire atĩ itumumu andũ mataiguaga cionje." Nĩwona no handũ hothe hagĩa mbia, Nĩ hagĩaga no mũhaka ngucanio. No mũhaka hakorwo na ngucanio. Ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie nĩgetha tũthiĩ ndereti ya gũtiriha Inoro rũcinĩ, no nĩ twaigua Naivasha kwĩna atongoria maracemania kuo, na twathoma ngathĩti tuona kwĩna atongoria ciama 15 cia siasa gũkũ Mount Kenya marathiĩ ũhoro wĩgiĩ kũnyitana. Oho ndaigua mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ta arauga kĩama kĩa UDA gĩgathiĩ kĩrĩ kĩama kĩa UDA hatarĩ ũhoro wa coalition kana kũnyitana. Ndiũ ngiuga atĩa, Mheshimiwa Faith Gĩta, ũhoro wĩgiĩ kũmbwo gwa thirikari iria cirĩũkaga, hihi nĩ cia coalitions ĩ, kana nĩ ũrona ta he kĩama kĩmwe kĩũmbe kĩngĩhĩtũka? Reke nyambe njuge ũhoro wa UDA. UDA ũrĩa kĩformetwo right now, it's a national party, gĩ kila pahali. No ririkane twĩ at the formation stage, ĩtiguo? No nĩ kĩama kĩrĩa kĩrathiĩ piũ ihenya piũ, nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩna a presidential candidate. Nyita haha, ũnyite haha, no nyite wega. A presidential credible candidate, mũndũ wĩna hinya. Andũ aya angĩ othe rĩ, gũtirĩ presidential candidate tũyũ ũngĩ tiga Ruto, na nĩkĩo ũrona gũkĩnyitanwo kũnyitanwo ũũ mahote kũhũra ũyũ. Ona ni gwakwa, by the way rĩ, thĩ gũtikumĩra andũ moke mahũre, megũka mahũre na praises. Thĩ to mũhaka makĩhũre na tũũndũ na gũkũ thĩ. It's the same thing kĩama kĩa UDA, tondũ nĩkĩo formidable party na nĩkĩo kĩrahanyũkĩrwo nĩ andũ othe, nĩkĩo ũrona gĩkĩhũrwo. What am I saying? Ithuĩ nĩ gwaka tũraka kĩama gitũ, na rĩu already nĩ kĩambata. Mũtikwenda mũnyitanĩro. Tũtingĩambĩrĩria kwambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũnyitane na ng'ania, nĩ tũte ng'ania, but at the end of the day ciama icio ciothe ũgaciona ciĩitĩrĩire o kwĩ William. Tondũ nowe ũrakĩoneka nowe presidential candidate. Ũrĩa wĩyumĩrĩtie. Ũrĩa wĩyumĩrĩtie gũkũ Mount Kenya rĩ, tũtingĩambĩrĩria kuga atĩ no mũhaka tũrute mũndũ, atĩ no mũhaka tũgĩe na presidential candidate. Ithe tũtirarĩ nake, ona ithuĩ tũtikĩhe andũ angĩ chance. Ĩ thirikari ĩyo na inyuĩ mũkaneo kĩ? Maũndũ marĩa tũraneo, ũririkane atĩrĩrĩ, kĩama gĩkĩũmbwo rĩ, nona ma diehards, kwĩna ma diehards arĩa twĩkuo tũraka kĩama, na nĩkĩo ũranyona niĩ ndĩ Nyandarũa ndingĩeherera kĩama kĩu. Ũka-demand kĩ? Nĩgetha rĩrĩ, Ũngĩ-demand kĩ? Maũndũ ma gwitũ Nyandarũa rĩ, nĩ megũkorwo me articulated hau. Nĩ ngũneana ũhoro wa andũ a Nyandarũa, arĩa angĩ nao nĩ mekũneana maũndũ makwao makwao, na nĩkĩo kĩretwo international party. Haya. Nyandarũa nyite maũndũ ma Nyandarũa. Ndũkahenio atĩ maũndũ ma Nyandarũa nĩ mamwe na Kĩrĩnyaga kana na Nyĩrĩ kana na kũrĩa kũngĩ. O mũndũ, o andũ mena issues ciao. Haya, mami mwega, Na ithuĩ Mount Kenya tũrauga atĩrĩrĩ, for once, reke tũ support mũndũ ũngĩ. He's our friend na nĩ arũgamire na ithuĩ, ona ithuĩ nĩ tũrũgame nake. Haya, ndĩrenda uge ũhoro na rĩrĩ, ihinda rĩu ũkoretwo mbunge rĩ, mami mwega rĩ, kondo gaku rĩ, ũrĩ wa na kanyamũ hau ũgaikia kondo-inĩ gaku ũgatwarĩra andũ a Nyandarũa ihinda rĩu ũkoretwo mbunge ya bũrũri? Maingĩ. Niĩ ndiĩkĩraga thitima, kũihũire transformers ciakwa, ngathi kũhoya. Niĩ ndiĩkĩraga masts iria irakana Nyandarũa, tiga cia county nĩ dim, cia Nyandarũa iria irona bũrũri mũgima nĩ cia mami mwega. Niĩ ona ũteithio ũrĩa ndeithanagia Nyandarũa, tondũ mbeca nĩ nini, nĩ gũthiĩ ngahoya ngamatwarĩra. Ona ũkĩrega gũtheka rĩ, ndũĩ akorwo matawa matirona, matirona nĩ dim. Aca, nĩ ũrĩa ũraria. Tondũ no makiuge atĩ ndirĩ ndatwara kanyamũ, maũndũ mekuo na nĩ ndĩratwara ingĩ nyingĩ. Ũguo niĩ no kũmatha kũmatha. Na reke ngwĩre, mũtumia nĩ oĩ kũmatha. Nĩ angĩkorwo kwĩ mũtumia oĩ kũmathĩra andũ a Nyandarũa, nĩ mami mwega. Na nĩ moĩ, nĩkĩo Haya, manjĩtaga mami mwega. Kawatho hihi, ke watho he kaũndũ tũhĩtũkĩirie ka watho ũguo kabiru? Watho nĩ ndutĩte bill ya kuga atĩrĩrĩ, students matigage gwĩtio certificates iria ciothe ciĩtagio, clearance anga cianakũ, marekwo makamba makona tũwĩra nigetha makahota kũrĩhaga maũndũ marĩa maretio. Thengia. Ĩyo ĩho and it is ongoing. Thengia. Niĩ ndĩ very active. Na nĩkĩo Nyandarũa manyendete, na ndĩmere nĩ ndĩmendete mũno. Tũthiĩ na mbere kũhoyanĩra. Asante sana. Thank you. Thank you, Mheshimiwa Faith Wairimu wa Gĩtaũ. Andũ a Nyandarũa mamwĩtaga mami mwega, nĩwe woman rep wa kaunti ya Nyandarũa. Kĩũnyũ hwainĩ ũrore hau haitũ kana nĩ dim. Hau kwanja nĩ ndĩrekĩrire. Nĩ ngwĩrwo kana hena dim. Mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji, ndikwenda kũrĩa mahinda mangĩ. Karibuni sana mwena Reverend Benson Waihenya, mũtũhe motaro ma mũciĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na kĩndũ thũire, mheshimiwa, nĩwe nĩkĩ nĩwe thũire kĩ? Ta wĩci- Mehe mehe, ona nĩ ndĩcithũire biũ.